Mĩaka mĩingĩ rĩrĩa ndathomire ũmemerekia, ngĩgĩa na kanya ga gũtuĩka nĩ ngũgĩa na kanya ga kũmemerekia. Akenya nĩ maroka gũthikĩrĩria goodbye ya mũmemerekia ũrĩ ngumo nene mũno Nyox wa Kata, ũrĩa watangatha kwenguta on Inooro FM, kũrĩa akoretwo akĩmemerekia show ĩno ya rũcinĩ na Jeff Kuria. Ciũria nyingĩ ciakorwo ikiumana kuma kũrĩ fans a Nyox wa Kata, makĩria athikĩrĩria a Inooro FM na Inooro TV, arĩa makoretwo makĩengutĩrwo nĩ itugĩ cia rũrĩrĩ iria ikoretwo ikĩmemerekia thĩinĩ wa TV ya Inooro and also Inooro FM. In her statement, Nyox ndanakorwo agĩtangatha kana kũrĩ na ceceni ĩngĩ agũkorwo akĩingĩra, no oroho ndanakorwo agĩtangatha itũmi ciake kwengutĩra ceceni ĩno ya Inooro FM, no nĩonania ngatho nyingĩ mũno kũrĩ arĩa othe arutithanĩtie nao wĩra, na makĩria kũrĩ Inooro nĩ ũndũ wa kũmũhe kanya ga gũkorwo akĩmemerekia for close to 20 years. MC Jimmy Kanyi Jim auma mũmemerekia wa mbere ũrĩa wĩrĩga kwenguta kũrĩa gwa gũkena, akĩwish Nyox wa Kata all her best akĩingĩra in another world of business and entrepreneurship. Mũmemerekia ũnyitĩtwo guoko mũno nĩ Nyox wa Kata, Joy wa Macharia, nake has left a very emotional post kũrĩa akorwo akiuga, "I honestly don't know who I will be blaming over my lost items in studio," akiugĩra Nyox wa Kata kwa heri, na ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Nyox akorwo akĩnengereria listeners ake. Thengio maitũ Tabitha na baba Matthew, kũrĩ mũthee ũyũ ũrũgamĩte na niĩ mĩaka ĩyo yothe ũgwĩtwo Kata, nĩ ndauga nĩ ngatho mũno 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 nĩ tondũ wa wendo na sacrifice. Imagine kũmũtigagĩra ciana ngoka kũina ndaci mũgithi. It is not easy. He has been my support system. Mũndũ kũnyonera mũthuri ũcio ũgwĩtwo James wa Ng'ombe wa mwĩre mũtumia wake ũgwĩtwo Nyox wa Kata nĩ auga thank you. And to my other babies, ta imagine ndĩmatigaga ngoka ngaroka thaa 10. Nĩ mũthuri ũrĩkũ ũtigagwo we nĩ mũka 9 cia o rũcinĩ, o rũcinĩ agoka kũng'ang'ana na arũme arĩa angĩ gũkũ kĩharo? It's been a journey. And to my other family Inoro, I am forever grateful. I will forever be grateful to be part of the team. Na njuge to the entire Royal Media fraternity, kuma harĩa igũrũ kũrĩ chair mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ SK Macharia, vice chair Gathoni Macharia, kina mũndũ ũgwĩtwo Wachira Waruru, Fred Afune, Rose, for the support, everything. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ wa Gĩtonga, I am entirely indebted. Thank you so very much, na nĩ ũĩ Ngai wa muoyo arokũrathima. Kũrĩ Kus. Mankus. My man, my man, my man, akia nani, utanimiss. Nilikuambia siku kama hii itafika. Utanimiss, Kus. Utanimiss. Tũkwambĩrĩria nako rĩu. Utanimiss, Kus. Reke mũthuri akiuge kiugo onake. Kũrĩ inyuothe rĩ, njokie ngatho na njuge ti kũbutwo ndabutwo, nĩ Ngai ũhingũrĩte mĩrango ĩngĩ, na mĩrango ĩyo nĩ njũĩ no tũkũmĩona. Na nĩwona Wabutwo nĩ kwaga kwa perform? Aca, nĩguo mwandĩkire. Nĩ ndĩrathomaga, no rĩu niĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, there are things I will never dwell on. Maũndũ marĩa mandĩkagwo na kũu nja rĩ, mũndũ ũrĩa ũrenda kwandĩka akorwo na gĩtũmi gĩake, na no gwetha maretha kwagĩrĩrwo, no maretha page ciao igie likes. Nĩ Rĩu sawa. koguo niĩ ndingĩrũa mbara cia atĩ kĩ, ndingĩkĩa perform na gũtuĩke nĩ nyonekaga hĩndĩ ĩrĩa twekwo nginyagia kĩrĩa ceceni ciothe tũgatuĩka nĩ twahotana. So I am Congratulations. grateful. Thank you so very much. And now reke ithiĩ ngarore twana. Thank you. Oh! Inoro.